itikiai Jehova Ngai wanyu na ne mugutura mwihandite ugu uteithio wothe uraima kwi Jehova na ndwane mona ire Jehova Ngai kamweke na kuhitukira gwitikia Jehova ri Ngai akimera mugutura mwanjitikia nie ri mugutura mwihandite na ukoro muthenya muthiro shinirwa umuthi wetikia Jehova Ngai wehoka Jehova Ngai watuika mumathia kirira kwi Jehova Ngai na maundu maku na muturira waku ri watura wihandite na uko thiini wa bururi witu andu a Ngai twacokanira tandwa ya Juda tumathie kirira kia Ngai na hari Ngai na guo bururi witu ri watura wihandite na ni tondu waguo ni gukuhoteka ri Ngai twaro turathima tugika uguo ukihoya wi hari na ninge hoya ndi hari nigetha tuture andu a Ngai nigetha tuture twihandite kio gethi na mbere kayatiriri nige etekiai anafi ake na ne mugutura mugaceire na riri arekia gutarana na andu acio ri agicoka agithura andu amwe akoinira Jehova nyimbo ritwa ria Ngai rirogocwo hallelujah agicoka agithura andu amwe andu athuri andu a baraka na andu athurire andu akoinira Jehova rwimbo erwimbo rwe hinya take tuiwe hau kiandu ri harathie akoinira Jehova nyimbo na kumugatha megemetie na ugemu uria wa utheru niguo matongorie athigari aita ritwa ria Ngai rirogocwo tathikiriria kigo kia Ngai mundu wa Ngai ati agithura andu akoinira Jehova Ngai nyimbo megemetie na ugemu nigetha matongorie na mahinda maria mathia matongoretie ri nio matongora can you imagine aini nyimbo nio maratongoria thigari Ngai arutaga wira atia mundu wa Ngai ona ndaririkana ni boro ina gwatiriri ni bara ya thiago ni andu a Jerusalemu na Juda Mariam na ni Ngai waigite na ke Jehoshafatu riria thaithire Ngai Jehova kimuteithia age andu mekuigua riria ini mathuriru magikianjia kwigemia merekeire beraka na gwithondeka wega darama ona gita ciothe na mituriro makianjia gucigambia tundu mainire Ngai yeni thengio ni tondu wa Ngai githere boro rwautitwo handu haha Ngai amurathime makiumagara magithie nigetha matongoria thigari megemetie wega makiugaga atiriri gathai Jehova ni undu tha ciake ituraga tene na tene amen rwimbo rurathie rukinagwo ati gathai Jehova ni undu tha ciake ituraga tene na tene rekai tutongoria na ihoya rekai tutongoria na gwitikia hinya wa Ngai ni uraruta wira muturire-ini waku tongoria na horo wa gwitikia Ngai tongoria na horo wa guthaitha Ngai tongoria na horo wa kumathia kirira hari Ngai wone uhotani muthenya wa umuthi amwe atio marahotani ene mahotanirwo kiria tureka gwira ni kwiruta tureruta nao na ithuona tweruta nao toguo mekire na ithu tutuike ahotani muthenya wa umuthi kio gethi na mbeko gatiriri na riri hindi iria mambiriirie kuina ritwa ria Ngai rirogocwo ni wega nyite rwimbo runo ri hinya rwimbo ni kihoti ungiruina rwega na ni wega torwimbo buguiro torwimbo kuku buguiro ikaga ni wega tukiina ukamenyaga aturaina ni tondu wa Jehova Ngai uri uri iguru ukaina ni tondu ni akuhete mihumu ya muoyo ukaina we thiini wa roho wa Ngai ukimenyaga thiini wa rwimbo ruri ni hari na hinya ni hari no hoti kio kiraiga atiriri na hindi iria mambiriirie kuina ona kugatha Ngai ri Jehova akiuga Jehova akiiga andu aguikara moheirie ciana cia Amoni na cia Moabi ona andu acio maturaga kirima-ini gia Zeru aria mokite kuhurana na Juda nao magitorio ritwa ria Ngai rirogocwo hindi ria manjiriria kuina rwimbo tu na Ngai agiatha andu akuheria thu ciao na igithira na igitorio hinya wa rwimbo hari tathikiriria mundu wa Ngai ni kuina maraina na maraina gitumine kia Ngai na Ngai githe ni aharurukire na rehe hinya no hotani wa gutoria thu ciao na Ngai ti theru ni wega tumathie kigo kia Ngai mbere macio mangi Ngai ni twendaga ni guturumiriria mundu wa Ngai kana tigwo bethi wa Kristi ni wega kumathagia hinya wa Ngai andu a Ngai haria hothe muraigua rekei tutuike amathi Ngai rekei tutuike ahoi Ngai rekei tutuike athaithani na manaroho gutari undu twetigiirie ngoro-ini citu gutiri hindi Ngai witu agatwagira uteithio hindi ria andu merekereirie hari Ngai hindi ria mathaithire Ngai mayuritwo ni ngoro imwe na wendo na ngwataniro tondu mari nyumba-ini ya Ngai na mecokaniririe hamwe Ngai akianjia kurekereria uteithio nao magitigirwo ugoci makigoca Ngai kio gethi na mbere
iko igate nigetha turikie ni gukorwo ciana cia Amoni na cia Moabi ne ciarahukite niguo igokirire andu aria maturaga Seiru nigetha imorage imanine o kumanina fiu na riri hindi iria ciarikirie kunina andu acio maturaga Seiru ikigwata kuninana cio nyene. Amen. O mundu akoraga mundu uria ungi. Uguo niguo Ngai ekire kuri thu ici majiria kuninana nginya o enyewe makenja gukanira o enyewe tondu reke ndimwire uria Ngai arutaga wira tutoria tungiciria Reto ria Ngai rirogocwo taririkana yuri aroire Elisha mahinda maria mokite nigetha manyite mutha Elisha tondu no ahonokagia muthamaki wa Isiraeli no hindi amokire kwa Elisha ri Elisha akiruta igongona andu mamoragia Elisha kwa Elisha niku tondu njira iria Ngai aruaga nacio na matharaita maria Ngai aruaga namo tita maria tukoragwo namo guku thi ona tita maria twiciragia guku thi no aruaga na muruire ungi wa magegania na urabatara thiini wa muturire waku muruire ucio wa magegania Ngai aruagirira andu ake naguo ri uhotani ucio wa magegania Ngai ahotanagira andu ake naguo ri ona andu mwihoke rucini rwa umuthi nigetha uture muturire wa mwanya nigetha uture ugitagirwo na njira ya mwanya nigetha na ni ndure ngitagirwo na njira ya mwanya ati ona urungi gakuhia murimo uyu urikoraga we ni uringire murimo uria na waringa wi muhotani na waringa wi mugima na wina thayu ritwa ria Ngai rirogocwo ona go bururi witu tuthaithanirire hari Ngai nigetha turinge murimo uria na turinge turia gima na turi na thayu tondu wa kwihoka Jehova Ngai na kuonera Jehova Ngai uria wekirire kirikanio na bururi witu Ritwa ria Ngai rirogocwo ndienda kuga atia mundu wa Ngai kwi maundu matabataraga hinya waku kwi maundu matabataraga hinya witu no ni ati nithio kiria kibataranagia ni tuhoya na tuthaithe Ngai muturire waku rabatara we wirekereria hari Ngai muturire ti waku we nduri muturire ungihota gwithondekera ni ona ingigeria atia ndire muturire ingihota gwithondekera no hindi ria hinya wa Ngai no nena wa Ngai ungiikuruka ugie hamwe nani muturire no uhota kugacira na kwagirira toria ni nyendaga na toria hoyaga muturire no uhota gukwagirira toria wewe ndaga na toria hoyaga tondu rucio ti rwaku mundu wa Ngai na gutiri mundu ungihota gwithondekera rucio na nikio mugikuyu akinyira handu akiuga rucio ni rwa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo akiuga rucio ni rwa Ngai nigetha Ngai ucio mwene rucio ri aturi amuthondekagira na aturi amuhotanagira kuri rucio mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo ona ithu muthenya wa muthi andu wa Ngai ni ati rucio ni rwa Ngai na Ngai witu ni ugututhondekera na Ngai witu ni ugutuhotanira na Ngai witu ni ugututoraniria maundu-ini mothe kio gikarikira ikoiga atiriri na riri muthenya na riri twimari wa 26 na riri muthenya wa kana magikiungana gituamba-ini kia Beraka niguo ni undu kou nikuo magathire Jehova na tondu ucio handu hau hagitwo gituamba kia Beraka ona umuthi. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo hindi ria monire uhotani wa Ngai andu amatainukire kwao micii kio kegekire ati mathire gituamba-ini kia Beraka hau neho magocaire Ngai no ni tondu uria monire uhotani wa Ngai ni tondu uria monire unene wa Ngai handu hau hagituo gituamba kia Beraka ona umuthi ona yokire na gituamba kia Beraka hari uhotanirwo ni Ngai hari oroireirwo ni Ngai ugo makionera Ngai wao handu ona mareketie kuhotana makionera Ngai wao handu ona mareketie gutuika atoria nega tuhoe na twire Ngai Jehova umuthi tuhotanire tondu ona ithie maundu maria mothe maratukora ni ati mwihoko witu wi hari Ngai. Thengio reke nyingire mwena wa message hanini Ngai toro murathima na message ni nyingi na ni wega ni tondu ugo mukagira ni tondu wa kigo kia rucini tukaigwa kigo twi hamwe tukarathimwo twi hamwe tukiumagara andu a Ngai tukoimagara twiri arathime. Morning Bishop no wakabui Ngai witu ni areka undu mweru bururi witu eterai mwone geithiria miri kuria gongu Ngai tu arakurathima wakabui na bururi witu ni tukuhotanirwo ni Ngai na maundu mothe kibatane tutuike ahoi na thaithi Ngai. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai arogocwo ni ndakena ni kuheo umuthi. God bless you na arathime andu othe anjata
TV ne mam ari kuria dodori na gaito akorathime na gwike wega na kuhe muthenya mwega na wa thayo tumwitaga maitu kana soso warafu morning bishop thank you ni tondu wa kiugo Jehova Ngai arogocwo na kio kiugo kia Ngai kiroruta wira hi bishop ni undathimaga muno Ngai akorathimage hingo ciothe hamwe na andu aku othe please ndaithiriria na mahoya ne jikarete weru-ini umwe ihinda inene muno kiugo kimwe tu nigikuru kuhereria weru-ini uria uikarite we na nigukurehera uhotani ona andu aya nikuhoya mahoire andu aya niguthaitha mathaithire Ngai nake Ngai akimera mau mathino na timanyu ona umuthi thino wothe utengeranitie nae twaratha umuthi na twanirira na roho wa Ngai ati thino cio twaku wewe muhotani thiini wa ritwa ria mwathani Jesu amen ni Njeri kuma kuria Murang'a na Ngai twakurathime irugwati bis Ngai akurathime message ni cia kwikinyeta guku pio Bishop Ngai akurathime kigo nikiega nikinjikirite nikinjakite niamu nirio cia muoyo wa tene na tene andu othe Ngai nituthikagiriria kigo kia Ngai niamu niamu twi mwena wake tutitorio ni irungu oringi okuria ndaiga na Ngai akurathime irungu wega wa Ngai roge hamwe mwathani arogocwo niturakena mitambo-ini ya Njata TV utheri wa ruriri tondu ikengete o gukenga ngeithiria muthuri wakwa Pastor Njuguna na kanitha wothe wa Njata ni Kezia wa Njuguna kana mama Maureen ari kuria Mucatha Ngai tu arokurathima na gwike wega thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai thengio ni tondu wa ndumiriri cia nyingi na kiugo kia umuthi ni kia ndathima muno ni kia nduta muno gie na kiriko na Ngai no gie na kiriko kieru na Ngai ati gutiri hindi Jehova Ngai waku atari kuhotanagira maundu-ini mothe wikuria karuhio Ngai twarokurathima na gwikega good morning bishop my bishop umuthi no adathima na kweli riu mathina ti makwa ni ma Ngai na ke Ngai tu arokuhotanagira maundu-ini mothe sipora Ngai arokurathima na gwikega praise God bishop tuko hapa na nituraigwa kiugo na njira imwe no riku no sipora rajira kione ya ukinya na njira njega ndumiriri ni nyingi ya andu a Ngai na ni wega ni tondu uria mukagira tene tukanyitanira hamwe no reke iri tunyitanire horo-ini wa mahoya maundu-ini maria magukorete kana ni kurora kana kwendwari kana kwena mathina mariku reke tuwe umuthi mathina maya ti maitu ithwe Jehova Ngai niwe witu na kuma umuthi twitikie turi ahotani andu ani kuhoya mahoire Ngai andu ani kuhoya nginya moire ndarama makinira Ngai kwanza makigemia wega nigetha mainire Ngai hindi mainagira Ngai akigarurania maundu riu turahoya reke Ngai agaruranie maundu tutuike ahotani na tutuike agutura na thayu na twahotanirwo ri ti hinya witu na ti uge witu tondu andu ana mahotanirwo mathire gitwamba-ini kia Beraka magitura magicocera Ngai magicokeria Ngai ngatho uguo haria wona uhotani ukamenya ti hinya waku no ni hinya wa Jehova reke tuhoya andu a Ngai Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muiguatha neo atumite andu a Juda na andu a Jerusalem mature naguo uruke makora ona materigireire no ni aterere Jehova Ngai mutura muoyo ware Ngai wao na ware hinya wao ware kirigiriro kiao no matimite hari we mwathani turekere kuria tumaga njira-ini ciaku turekere kuria tumaga wega-ini waku thiini wa ritwa ria mwathani Jesu nigetha waturekera mwathani wathana wa muoyo utucokererie ngoro citu na meciria thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo wa Nazarethi nigetha watucokereria Jehova Ngai mutura muoyo uririkane micii ino itu mwathani uririkane mwiroreri wa Njata TV Jehova Ngai gutikumakania ni thina uriku mukorete no muthenya wa umuthi ni ndiranirira undu umwe ati uthina ti wake Ngai uyu murimu ti wake mwathani na ni tondu wa uguo ithwe ni twakuhoya na riri turahoya mwathani garurania maundu nigetha mirimu ino ekinya muthia nigetha mathire maya makinya muthia na nigetha maundu maria mothe matagiranetie na mundu makinya muthia andu ani kuhoya mahoire andu ani gucokanira macokanirire o toguo twacokanira thiini wa kanitha wa Njata TV rucini twaguthaitha na twakuririra nginya ni tondu wa bururi witu Ngai Jehova Ngai we uturaga uyuritwo ni tha we uturaga uyuritwo ni hinya we uturaga uyuritwo ni uhoti we uturaga tene na tene ku iguru na guku thi Jehova tuhingire uru wothe mwathani no turugamirie thiini wa ritwa ria mwathani Jesu roho aku
waku arogia hamwe na bururi uyu hinya waku urogia hamwe na bururi uyu uruothe tuhingire no turugamerie mwathani thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo wa Nazarethi na riweka ugo Jehova Ngai mutura muoyo watakinya uthamakire atuthamakire Jehova na thirikari yothe mwathani twamaiga moko-ini maku rucini rwa umuthi toguo anyitite Jehoshafati muthamaki mwega nigetha atuike muhotani na atuike mutoria gutiri uruona kiria Jehova Ngai onaguo thiini wa bururi witu na thirikari itu mwathani tuiga Jehova romenyito rometongoria turi ahotani na turi atoria ni tondu wa gukwihoka thengio ni tondu wa mundu wothe haria kumagaruka mwathani wa muoyo uromutungia munyakana mutungia kirathimo naguo uruothe tuhingire no turugamirie aria marwarite ni mamukire kuhona aria matoima na thayu ni mamukire thayu aria matoima na kirigiro ni mamukire kirigiro uhotani na wanererwo ni roho waku Jehova Ngai reke kugia na thayu na wega waku Ngai weka uguo ngumono gocina gitoiro gucokera Rathima Njata TV na riothe turutianagia wira hamwe nao na riothe maratufatabania mitambo eno nigetha kinyere mwiroreri mwathani uro marathimo ro meka wega uro tuhe wendo uro tuhe ngwataniro wega waku roge hamwe na TV eno mwathani o hamwe na Njata FM mwathani wata director witu maundu-ini mothe toguo agite na Jehoshafatu mwathani ge hamwe nake Ngai thiini wa ritwa ria mwathani Jesu aria matangathaga maundu mao hamwe na ithui uro marathima na maundu mao marowagirira thiini wa ritwa ria mwathani Jesu weka uguo ngumono goci na gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega maundu-ini mothe urotuika muhotani no urotuika mutoria ni tondu wa kwendwo ni Ngai hatire undu ungi ungenda twaranirie nawe kiugo kia Ngai namba yakwa ni 0721 578887 ni tukwarania ni tuguteithania uria Ngai egutuhotithia riu nguga atiriri rũĩ rwa irathimo ri rũroinĩra ngoro-inĩ yaku rucokere guthererie nginya haria kirathimo giaku kiri thiini wa ritwa ria mwathani Jesu naguo wega wa mwathani to Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mutheru iroikana na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen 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 tuonane muthenya wa rucio mathota macio.